Eu mokani angoro Twatinda haha city Kadora reki arevi Kiriko nitwarite Kanike weciria atia Moendwa mokani atoinuke Moendwa mokani atoinuke My love Tuthie tugake mucie baby Aitũ atuire atũragia kaĩ karehe andũrĩ Moendwa mũkania tũinũke Tũrana nawe baby Ikĩagwĩtigi ithirie Gĩthaka waku mũingĩ Ohana kamũraika Kikwenda mũno mwendwa Kona toro ndionaga Moendwa mũkania tũinũke My love Tũthiĩ tũgake mũciĩ baby Maitũ atũire anjũragia kaĩ karehe andũrĩ Moendwa mũkania tũinũke Twake mũciĩ wĩihũire kĩrathimo kĩa Ngai ona aciari tũciare twana tũingĩ tũciconoke mũno ũrĩa twendanĩte woi mwendwa mũkania tũinũke mwendwa mũkania tũinũke My love tũthiĩ tũgake mũciĩ baby Maitũ atuire anjũragia kaĩ karehe andũrĩ Moendwa mũkania tũinũke Moendwa mũkania tũinũke My love tũthiĩ tũgake mũciĩ baby Maitũ atuire anjũragia kaĩ karehe andũrĩ Moendwa mũkania tũinũke Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani werire Samũeli
no te agera ando mahove te kiondire kieha koheruda no ago kakoliwe oko medivia pale na makoa ite gwetigira nebega poadani weri Samueli no te agera ando mahove te kiondire kieha koheruda no ago kakoliwe oko medivia pale na makoa ite gwetigira newega mwathani werire Samueli no te agera ando mahove te kiondire tirero tue morata o tahana tare ake Jesu nere ore twariake owe mutu hoeri Kai uhoro ucio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua teraganĩte kũmwarĩria kaingĩ ma nĩcũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ asa tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ asa tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana hũrwo ona ingĩmwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema
kune tuete enjoya Nikia tora ananie kugere oro Motiga no moru dalino ake Mwiro wake o ambiage kanyua kahio Bisasi akwa mora toge suroria Bete akwa keruta neguo wendo Kuasi akwa kehigera ithanduku Reke nyambe ngwetekerie Reke nyambe ngwetekerie Akwa mora toge sururia Bete akwa keruta neguo wendwa Kuasi akwa kehingera ithanduku Reke nyambe ngwetekerie Reke nyambe ngwetekerie Kindu itegũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa Nĩgetha nyonage iria ngaririkana Gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ Rĩĩtwa rĩa gahĩtire ndigũcokera Mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ Rĩĩtwa rĩa gahĩtire ndigũcokera Mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ Rĩĩtwa rĩa gahĩtire ndigũcokera Gũciara mwana agakũhana na gaciara ũngĩ agakũhana kaĩ ũcokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno wakiri ũyũ ũrĩa Gĩkũyũ moigire atĩa Ndereba ũmbanaga nake itire piano tenoe akwa ciũmbanaga na thiteringi na kũhũra rethi kahora mũno wakiri ũyũ ũrĩa Gĩkũyũ moigire atĩa Njuĩrĩ cia mũtwe gĩtikũenda na cia gĩthũri gĩtikũenda kaĩ kĩendaga na mũndũ ũngĩ rĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno wakiri ũyũ ũrĩa Gĩkũyũ moigire atĩa Chau mwini igua kĩgatubu tũrare Kũgeithia ndokare thia ndaragwo na ndũna njokeria macokio Igũrũ rĩa mwene no ihĩndu njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyi Mũcemanio harĩ Kawangware ndundu mũgwanja cia mĩhũni mwanake tetio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ
ndingĩhota. Nake mũirĩtu ũcio araigire wakorwo tũtigũthiĩ na njaũ ndathiĩ kwa maiko ndiga acoka nĩ ngũgĩrũgĩte. Tũgĩikũrũka yakangoco gũtirĩ warangĩri ũrĩa ũngĩ nonetie mweya ndege emaga. Tũtiĩthogorana ũtakiumĩtie na nja andĩkĩone indo ciene na mamũ irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Nĩkĩ gĩkĩ ũraiga nyambe ndute mbeca itakĩine, nĩkĩ gĩkĩ ũraiga nyambe ndute mbeca itakĩine, kaba ngũre mũtu kario kanyuo nĩ ciana. Nĩkĩ gĩkĩ ũraiga nyambe ndute mbeca itakĩine, nĩkĩ gĩkĩ ũraiga nyambe ndute mbeca itakĩine, kaba ngũre mũtu kario kanyuo nĩ ciana. Ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũiga ngakũinĩra rĩrĩa ngũcera tũgathiĩ nawe toni mwendwa na wandiga hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerio ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndũnyone. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndũnyone. Ikagĩa mothe ona ndoitũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩgũthiĩ gwitũ toni mwendwa na wahoro. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkari ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndũnyone. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha. Nairobi ĩnoka ĩrĩagwo kĩ tondũ kuma wandigani na mwaka njetereire marũa nginya ngona mũrata rĩu ũngigĩte ũkingi wanjĩrire rĩa rũrũ no rĩe rũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu ndũire ndandũtura kambainĩ mwendwa njetereire o ũrĩa mũtemia koiga. Ngwendaga-inĩ hau heragwo atĩrĩrĩ ona nĩ andũ aitũ mangĩrĩ indo rĩ ndingĩrakonyorwo nĩ mbũni taina hau hanini tondũ ona andũ aitũ mangĩrĩ indo ndingĩrakonyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ nyandĩkĩra marũa mwana. hau nĩ hega ndingwendaga-inĩ mũno ngwendaga-inĩ tu hau hanini atĩ ona nĩ andũ aitũ mangĩrĩ indo rĩ ona ũragia ka Nairobi ĩno ĩrĩagwo kĩ nĩ rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Kamaru Mũtigaire. Good morning.
Morning to you sir. Kuhana atia chau? Tikuru. No menya ritwa ni ndigite njugaga witagwo Shau kana Chau. Riu ni ritwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Mũciĩ banjĩtaga Shau. Rĩu ndagĩthoma hanini ngĩmenya hena C na H. Rich. Chau. No rĩu mahĩtia ũngĩthiĩ gwa kũrĩa Kĩrĩnyaga kana nakũ kũngĩ rĩ, Shau ĩtũkaga nĩ kĩndũ kĩa maheni. Ngai, nĩguo njaragia ma. Wena nĩguo kamwe kũnjĩraga ona Shau oka rĩ, ũmwĩre ndakaine Shau. Shau. Ĩne Shau. Kũhana atia? Tikuru. Kevin. Bandi yaku ĩtaga atia? Bandi yakwa no Chau Kelvin ĩtanagia na thiĩ na ĩtũkĩinaga kũndũ guothe. Na heru bado na rwathako rwĩ YouTube rĩtagwo atia? Rũrũ Mwendwa Ũmũkania. Rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũruta. Mwendwa Ũmũkania. Kwandĩka na gũproduce nĩ niĩ. Nĩ rwaku rĩu? Nĩ rwakwa. Na nĩ rwekaga mũno harĩa YouTube? Ya, Mwendwa Ũmũkania nĩ proposal song. Ndonire njamba citũ nĩ irore kidogo mbũthĩ kidogo irathi ciũrĩte. Na ngaigua atĩ twĩragwo atĩ tũtirĩ romantic especially andũ a Gĩkũyũ. Ĩyo nĩ romantic song ya Gĩkũyũ. Ũrera mũndũ ũmũkania ũnjĩtĩkĩria ngũinũkie. Nĩ proposal. Nĩ tondũ maitũ nĩ atinda akĩnjũria nĩkĩ mani na nĩũrutire rũara. Rũarehe andũ. Nĩguo. Rĩu rĩ ndĩrenda wambe ũmenyithie andũ amwe nao tondũ matirĩ no ena microphone agwete rĩtwa no ũrĩa ena microphone gũtirĩ mũndũ very good. Kũhana atia njamba? Nĩ kwa mũno. Wĩtagwo atia? Amarĩtwo njĩtagwo Koshita Drama. Tiko? Koshita Drama. Koshita Drama. Yes. Okay. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa mbeũ njĩthĩ. Eni. Wanjiri kũhũra mata kwanyu nĩ kũ kwanja? Gwitũ njiarĩirwo mwena wa Ndeiya. Handũ hetagwo Makutano. Nĩjua kũndũ gwĩtagwo Ndeiya ng'ombe nĩ na kũu? Nĩ yacenjirie. Rĩu thici ndĩkĩrĩ ngĩhata Livinvo. Ndeiya rĩ he handũ tũkaga kũrĩa kahũtĩro na mũndũ gwĩtwo Mũcendo handũ hetagwo rĩrĩ Ng'amba. Ndĩhoĩ. Nĩ na hau. Rĩu nĩ thutha hanini. Yes. Karibu sana. Wanjiri kũhũra marebe rĩ? Marebe ndekorire ngĩhũra tondũ ndanjirie gwĩbundithia ndĩ nursery. Asante. Karibu sana na gũthiĩ na mbere na gũkĩhũra. Nĩ wĩriragĩria gũkaina kana kwenda gũthiĩ kũhũra marebe? Ndĩriragĩria gũkaina no to mdogo. Ndarikana Waithaka wa Jeni okire ahũraga ngita haha na rĩu ndĩracokire kuona nĩ ĩmwe wa aini arĩa mbega tũ bũrũri-inĩ. Koguo no gacĩra kegogerete. Bata nĩ ndũka relax. Asante. Gwĩbundithia gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. He kĩndũ kĩngĩ ũhũra atia marebe? Nĩ thakaga bass guitar na rhythm guitar. Very good. Mũndũ agenda kwĩruta ũhoro wa ngita na kana kũhũra marebe mũndũ aikarakaire kega na agĩkamenya. Kũringana na interest ya mũndũ, mũndũ ũngĩnyita nginya na mweri, kwĩ wa mwaka ũmwe mĩaka 5, kũringana na interest na passion yaku ya kĩndũ kĩu. Nĩ ũthomithagia mũndũ? Yes. Asante. Mũndũ agĩgũkinyĩra atia? Mũndũ agĩgũkinyĩra atia? Social media handũ ciakwa no nyone Koshita Drama kila handũ na namba yakwa nĩ 011 531 08 60 no ndĩmĩcokere rĩngĩ 011 531 08 60. Amenye nĩ kũhũrwo nginya nĩ mabebe. Wĩna mũndũ? Ndĩ nake na kana matamba. Sawa, no mahũre nĩ ũndũ wa wĩra. Yes, ĩyo nĩ ya wĩra. Haya, reke thiĩ kwĩ Wagwan. Hello. Wagwan. Kwenda atia? Tena kaũru. Wĩtagwo atia? Njĩtagwo Alex Keys. Alex Keys Alex Keys nĩ rĩtwa rĩaku rĩa usanii? Kwanyu nĩ kũ? Itũ nĩ Nyeri handũ hetagwo Chaka. Chaka nĩ ndakwĩra kũgũtingĩriga. Nyeri nĩ my adopted county. Nĩ ngita ũhũraga kana he ũndũ ũngĩ wĩkaga? Nĩ hũraga ngita na nĩ nyinaga bado. Ũkaina mũgithi? Nĩ thakaga mũgithi na kũina. Ũthakagĩra kũ nakũ? Thakaga harĩa ndetwo. Very good. Well, nĩ ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda gũgwĩtĩra kamũgithi kidogo kana ona handũ ũngĩgĩthiĩ ũgagĩthaka nĩ ũkuona tũgĩtũhe namba? Ni pio. Namba yakwa nĩ 0711 0711 647 992. Na wanyita ngita ũthakaga mũgithi nginya gũgakĩa? Nginya gũgakĩa. Kũndũ gwĩtagwo kũrũria. Kũndũ gwĩtagwo kũrũria wega. Reke njoke gwĩ Chau nderwo ngũgĩthiĩ na andũ mĩhara Kiambu Road metagwo Auto Empire. Metagwo Auto Empire. Na mũthuri hau mũrata wakwa etagwo Empire 1. Empire 1. Mũgĩthiĩ nĩ akũnjĩte na ndakuona ngũgeithie. Na ũrĩgera ho. Nĩ ndĩrĩgera ho. Ndoto kuona gakari kangĩnguaga. Rĩu ekwanja yaku ĩkuma ũmũthĩ. Asante. Rĩu rĩ Chau ũinagĩra kũ? Thiĩ nyinaga harĩa ndetwo. Okay. Na nĩtũthiaga na magongona ma ũthoni na ũhiki. Tũrĩ ũguo tũrĩ. Mwĩ bandi ĩno rĩu. Chau Chavin and the band. Rĩu ndĩrenda ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha rĩrĩ he mũndũ wa kuona na no wende gũgwĩtĩra rĩngĩ na igongona rĩa birthday kana kaũndũ tondũ kũrĩ kũ mũngĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩma. Namba yakwa nĩ 0717 530 157 na Gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ mũgwanja
1 7 ithano ithatu kibugu 1 5 7 na wewe inaga nyimbo ciothe kuma cia kigoco nginya cia mugithi ona cia githiramu reke njite kama goke hanega tuhinge show ukiharia rwimbo ruria gutuhinga naruo gututigana naruo kama goka nigetha turikie nigetha nigo tuthakira rwimbo rwa kurikia na weekend ro hekundu rathie weekend ino hena twende na private event haria Runda kou ni kwa mundu mucie ni kwa mundu mucie gitindo kianira ni kwao koguo ni mwitagwo event ringi kwa mundu no ti gwa Karanja wa Meki asa Karanja ringi kuria ngumeta ya hakuhi na hau ndurite mu wakinya gwa Karanja hau hangi one bas niguo kama wikaraga Runda Karanja aikaraga Runda Karanja ndakinyite hau tell him ena thabari ndaihu muno aikaraga Karanja wacha hiyo no ndani miaka yangi 50 Karanja no wakuria riri riro ndani Zimmerman ndani Runda ni kuhitukira no ni arigikinya ho niguo jambe kwanje iria nona ni jamba nini irahura marebe hindi twari ha band every Friday mundu gwitwo Waithaka wa Jeni okira akenja kuhura gita kahuragira ariu anyina no nake ni marebe arahura no nake no wa mugithi nake no ni muini aya hari hindi tukumakora ninge magitwitira riu ndumo yao o riu na mukiriaga turega muno gavana karibuni sana thank you riu ni ngwenda rumwe tu rwa Kamaru sharia muvoyo nge wako hena niguo tuguthaka one kabisa ni rukongenia others jorogeni riu to mande hena maundu meri turikanire ma muthurira wege koyoi na twacoka twarikanira ati wiki ino ndigakume ikuhi gwikaria hakuhi muno I'm going to do that consider it done in my neguo muko vijana wangapi tuko Karanja ndiye atakupea hiyo hesabu sawa ni watatu okay sawa Mwirana ni ndo tugutira tabariti ya muthenya wa muthenya ino rucine ugia na weekend njega ngai ndo tunene muthenya wa Jumatatu no ndi ndikundu ndathie umuthi nigukorwo ngithoma mohoro maitu ma nginya thaa 7 no kahinda ga gutigana Show and the band nigetha maturingithirie rumwe ru rwa hoyo ni Kamau rwa caria muboyo ngi wako henagia oh yes thank you asante sana thank you very much Manda kuoera no keringa thenge kindu kaigirwo guoko ni mundu ungi ona ngoro itarigite munju mugithie Mombasa kurugia mwaka nongi watirire wathie kuona aciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari ũratokĩte nyanya nĩgũcenjia ruti mũrata wanahenia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico